kwa igoti-inĩ maũndũ ma corruption na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩtwa rĩa kũrĩikara rĩgĩcokagĩrwo Kĩbico, DCI, Thigari, Matiang'i nĩo maranyita atongoria ngũrani nĩgetha mamalazimishe manyite mbaru mwena wa thirikari kana mwena wa handshake gĩũteti. Njambe njuge atĩrĩrĩ, Kĩbico na Matiang'i matirutaga wĩra kwa DCI na matirutaga wĩra igoti-inĩ, marutaga wĩra Ministry ya Interior. Na no nyende mũndũ mũige atĩrĩrĩ, niĩ ndanyitirwo nĩ kwaga kũrĩha igoti na nĩ ndĩhĩte. Rĩu tũthiaga makadivert mĩario. Wagĩrĩirwo wĩke atĩrĩrĩ, wanyitwo wĩna problem, tiga gwetha scapegoats, ũkadiru na problem ĩrĩkũ. Na ĩngĩkorwo ĩkĩ make sense, akorwo ũranyitirwo ũkĩiya indo cia county ũkauga ndiaire, akorwo rero nĩ ũraire mbia cigana ũna ũgĩkora maũndũ marĩa tũiguaga, ĩngĩkorwo ĩ useful uge atĩrĩrĩ, maũndũ macio niĩ ndiĩkire atĩ, ũgathondeka defense. Nĩũranyita? Akorwo werwo nĩ KRA nĩ igoti ũtarĩhĩte, ũgathondeka defense, ũgathiĩ ũkaria na KRA. No tondũ nĩ ũrenda diversionary tactics, ũkambia kuga atĩrĩrĩ nĩ gũcrucify. Nĩ andũ amwe ona itoĩ ona ũrĩa mũndũ etagwo, ona ndiũ kana nĩ akoragwo na thĩna na igoti, no ũraigua tondũ nĩ arenda diversionary, nĩ arenda andũ manjie gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ mwega mũno. Na no weyũrie atĩrĩrĩ we Francis, kaĩ Kĩbico na Matiang'i makoragwo na rĩera atĩ warega kũrĩha igoti nĩ tũĩ ndũrĩ warĩha, akorwo nĩ ũraire county nĩ tũĩ iria waire. Kaĩ tũkoragwo kũndũ guothe. Mũndũ tũtingiuga atĩ tondũ rĩu kwĩna ithurano KRA ĩrege gwĩtia igoti na warega kũrĩha tuge ndũgwĩtio tondũ kwĩna ithurano. Tũtingiuga akorwo nĩ waire rĩu tondũ kwĩna ithurano rĩu ndũngĩnyitwo rĩu tondũ kwĩna ithurano. No rĩu nĩ tũĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrona kamũtindo wanyitwo nĩ ũndũ wa maũndũ wekire tene, ũkamba kũmatwara mwena wa politics na gwĩ kũrĩa moragĩra. Nĩ kamũtindo karĩa tũrona, ndiũĩ mathiaga kũu nĩkĩ, no he hĩndĩ kwĩragwo birds of a feather flock together. Rĩu ti niĩ ndaugire, nĩguo mũthũngũ augire, wahenga walisema. No ndĩrenda njuge ithuĩ hatirĩ hĩndĩ tũikaraga thĩ tũgeciria political tool ya gũteithia the cause nĩ kũnyita andũ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kuga ũratinda ũkĩnyita mũndũ nĩkĩ, na kwĩna ithurano iroka. Akorwo wathurirwo mĩaka 5 wake bara na ndwakĩte, wananchi watakuuliza. Akorwo wathurirwo mĩaka 5 ta kũrĩa gwitũ madagĩtarĩ nginya matikoragwo thibitarĩ, gũtikoragwo dawa, wananchi watakuuliza hiyo. Rĩu ũngĩnyitwo tondũ rĩngĩ nĩ ũrekire kĩũndũ kĩũru, tiga kũgucia Kĩbico, deal with the matter. Nĩ gũkorwo gũgũteithia tondũ ona ona ũngiuga ta rĩu ũintimidate ũnegene mũno Francis, ũnegene biũ, nginya fairo icio andũ arĩa mauma nacio mamba muge meterere. Fairo cia criminal sti expire. Ona rĩrĩa Kĩbico akoimwo wabici ũrĩa ũngĩ agoka agakorwo fairo irĩkũ. Rĩu ũhoro wa kũdivertaga discussion, kũmatrivialize ikoragwo self defeatist. Ndagũthikĩrĩirie mũthenya ũngĩ kũrĩa kwa Radio Citizen ũkiuga atĩrĩrĩ, he andũ marenda mũno kũnyitwo nĩgetha methe ndaigũrwo kĩmeta political sympathy. Nĩ arĩkũ acio na nĩ mũkũmanyita angĩkorwo nĩ sympathy maragĩcaria? Wĩkaga atĩrĩrĩ Francis, mĩena-inĩ ĩno ya siasa he hĩndĩ currency ĩthiaga thĩ biũ, ũgakora currency dora ĩracenjia na ũkona dora rĩu nĩ 116, currency ĩgathũka ũgakora dora nĩ 1,000. Rĩu harĩ andũ mathiĩte currency ĩkahana ũguo, na nĩ tũmoĩ, tiga gũtinda ũkĩnjũria ciũria ũĩ ene. Nĩ tondũ nĩ ũkĩmoĩ, niĩ ndiũkire kwarĩrĩria andũ gũkũ, no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ arathiĩ ageka kĩũndũ o nĩguo atuĩke headline, anyitwo gũtuĩke nĩ arapersecutwo. Na rĩu nĩ kũrora ũkarora kĩũndũ kĩu areka kĩna impact ĩrĩkũ he maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ũkoiga tondũ kwĩna maũndũ mangĩ agent ma kũndiru namo. Ũngĩrora bũrũri ũyũ na maũndũ maingĩ mũno agent, ũtige kũndiru na mũndũ
athie he Francis uga eta Francis ngui ucio no adiro nake thutha-ini itondo hena watho wa protect Francis wathie mundu aroka agaku violate we no thure tondu hatiro expire ya criminal offenses kana kumudiru nake thaici kana ukadiru nake thutha-ini riu ni choice no tondu ni turamenya maundu maria marenda muno ni sympathy matuike headline so and so arrested acoke augage atiriri ni ndirarest ungimuruira ndio kana ni waingirite siasa tene wakinya siasa he andu mayunaga maguru ukona mundu athie Kenyatta agekirwo kuguru plaster utire kuguru kuneku agekirwo plaster agathie constituency akoiga kuguru gukurona plaster ndiro ngimuruirira agie sympathy siasa cigithira muthenya ithurano akaruta plaster akambia gutembea ani tuonete andu ingi nginya mena ciiko ta icio ndirageria kuga na nikio turoiga atiriri ithuĩ tugo concentrate na maundu maria ma bata mago provide security kweshua riu kwina ithurano andu aria mareka siasa maraciika in an environment secure environment friendly tutigo concentrate na side shows PS wikarete oguo ri tondu ndigusire kwe muthenya hituka ritwa ria Kibisho Matiang'i ritagwetetwo niguaga pressure flani ukegwa ndo ani magwetire muno na ringi ukegwa ringi innocent kana ringi nduri innocent ngorago innocent 100% koguo ona akorwo ni magwetirio mutho na ndina igua aca makoro magite mathaa tondu maita 100% ngorago innocent no tondu mundu no nginya agerie kaundu popular go create in politics itago hate object iwe the hate object niguo riu andu mambie guthikiriria na tondu ni twakirietiro na Matiang'i tu hate object mundu agia kathina no nginya akarorie gwe hate object na riu tondu ucio niguo wira uria twandikiirwo it comes with the job riu nie ona hatie ndaga toro kana kumaka kana pressure kahaica hapana ona ndiririkanaga tondu ni ndiramenya atiriri acio tinie marera niwe ingikorwo ngiugo na tiwe ndirera githe nduwe uguo na micii-ini ukaigua mwana agitwo ngui na tiwe aretwo niwe uretwo riu ni tumenya waigua riu yakorwo we niwe mwana ucio igua mami wanyu areta na kirimo giki ukamenya tiga ku invest emotion he that statement tondu ti yaku ina mwene is directed to somebody different nuko riu rire mwerekerio maundu maingi makoragwo makierekerio president gurenda kuga tithwe tukoragwo tukirwo hare uri arero aca riu Kibisho is a small man ungikorwo Kibisho kimurie ki ni ndiretie giti twene njigua ngirwo atiriri Francis maita maingi ngeragwo ni kwari o yugi ni kwari ngania mari wabicio yaku na ni moimbire riu nurigwa statement useless teo no igire ndikoima onake ucio arauga uguo kuri aria agakiuma tariu ni gakiuma nani na thie maica makae magithiragira interior no riu tondu andu ni marenda kugia hit object na moneke ta menaga point no uturaga wabici ta ihiga PS umwe wa maundu maria werekeirio ri other than maundu ma security ri ni kuhura uteti tini ukoretwo muharina wa mbere kuhurira marefe Jubilee ona koneka rimwe kinyita defectors na gakofia na ki maundu ma muthemba ucio aruti awera a thirikari go participate thini wa uteti ni right gweka uguo Francis ndenda tondu ni ndathie kundu public ukorago we kaigua kwerwo atiriri Francis ndioke atuhoithie no gathio kahoithie mwathani ni twoka mbere yaku ni utuikaga vika tondu no wahoithie na ukuri so ndutuikaga vika ati tondu no wahoithia we ni kuhoithia wahoithia tondu niwe kuhoithia tiguo ithui twi civil servants first and foremost tukoragwo Kenya niguo kana tuli Kenya second preserve ya gwika civic education nditigeiro ateti peke yake no ria tariu ndie njikaga kuria kuingithiaga na ungihe kamweka no ngwika uguo ona umuthi ni kwira andu atiriri ni kuroka siasa August twende kana turege mweri kenda cia August ni gwakorwo na ithurano na ithurano kana ni mundu utathire nginya class 1
kana nĩ professor ena degree 10 kura ya ikio box ni staraga ũndũ ũyũ sikora na weight ĩno kana we wambire gũthiĩ thĩ ũgaikara na analysis ya candidates na niĩ ndiekire analysis ndokire ona ndĩ mũrĩu ngaikia kura sitaraga ũndũ ũyũ nikio rĩu tũna responsibility ya kuga atĩrĩrĩ o mũndũ endete bũrũri ũyũ agathi mũndũ ũrĩa arona ndarĩ na ũmenyo akamwĩra andũ aya moka gũgwĩtia kura yaku ũmorie ciũria ta ici makorie ciũria atĩrĩrĩ makorio we ũgĩũka ciana ciakwa urenda future yao secure atĩa we ũgĩũka kũnjĩtia kura tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi urenda my products cia mũgũnda cigakinya thoko atĩa urenda gũkanjakĩra bara atĩa urenda gũkahe security atĩa icio ciũria nĩcio tũthiaga gũ-prepare andũ nĩguo ũgĩũka gwĩtia kura wĩ mũteti ũgakora andũ informed na rĩu ĩyo nĩ right mũthenya ũngĩ ndũrĩigĩrĩ tako birthright ona mangĩgeria atĩ ĩyo nĩ birthright atĩ niĩ ndĩna birthright ya gũthiĩ kwĩra my mother ciũria iria agĩrĩirwo etie tondũ ndarĩ na privilege ya gũkorwo na ũmenyo wa national politics ũrĩa ndĩ naguo. PS rora kĩũria gĩkĩ andũ magũthikĩrĩria rĩ nĩmekuga aranyita mbaru Raila Odinga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ũrĩa arĩ candidate wa Azimio inake PS wa ministry ĩngĩ agĩthige endie Justin Muturi arĩ candidate wake kana ũngĩendie William Ruto kana ũngĩendie Jimmy Wanjigi kana ũngĩendie Ruben Kigame hena mahĩtia ithuĩ twĩ PSs twĩna right ya gũkorwo na political choice tondũ nĩkĩo ngoragwo na kura otherwise ona ndingĩkoragwo kura tũngĩragwo inyuĩ nĩ mwatuĩkire PS ona mũtigathurana nĩ ũndũ mwĩ neutral ũngĩkiuga wĩ neutral atĩa na wĩna kura wĩna kura nĩ kuga nĩ ũndũ kura yaku ndũngĩthiĩ ũmĩtarũranie maita maingĩ ũikĩria andũ othe atĩ nĩguo ũkorwo wĩ neutral ũikĩrie mũndũ ũcio ũgakorwo mũthurĩte atĩa ũgakorwo wĩcirĩtie mũndũ ũcio nĩ ũraikĩria atĩa ithe to nginya ũkorwo nĩ ũrorete ũkorora maũndũ marĩa mangĩgũkenia maũndũ marĩa we ũreciria no matware bũrũri ũyũ na mbere nĩmo nake etĩkĩtie warora manifesto yake ũkona manifesto yake nĩ ĩrauga ũrĩa we wĩtĩkĩtie na nĩyo ũrathiĩ ũkera andũ anyu mũndũ ũyũ manifesto yake ndĩrona ta aligned na maũndũ marĩa me mabata kũrĩ ithuĩ koguo mũndũ ũyũ tũmũrore na ritho rĩa tha koguo ndathiĩ akorwo manifesto yaku ĩrathiĩ kahũrana na ũrĩa ndĩroiga rĩu warora line by line ũrĩa ndĩroiga nayo manifesto yaku no uwe roiga nĩ kuga ndĩroiga mũndũ ũcio nĩ mwega nĩ arorwo na ritho rĩatha no ũcio nĩ Karanja Kĩbico hena PS ũngĩ wa kũndũ kũngĩ no athi one manifesto nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ niĩ ũrĩrũkĩrwo wanyona na nguo cia Jubilee ndĩrĩ wanyona na ndũkanyona nacio tondũ niĩ ndĩ civil servant no right ĩrĩa birthright itagatunywo nĩ mũndũ nĩ ya gũthiĩ kwĩra andũ aitũ the right questions to ask na maũndũ marĩa magĩrĩirwo marore magĩthiĩ gũthura mũndũ ũrĩa marenda gũthura no nginya macio maũndũ tũmabundithie na tũkũmabundithia biũ PS ona ũtarĩ na nguo cia Jubilee rĩ nĩ woneka mĩcemanio-inĩ ya Jubilee koguo by association by participation mũndũ no athiĩ na conclusion ya kuga na Kĩbico nĩ aranyita mbaru Jubilee aca njĩkaga atĩrĩrĩ ta rĩu tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ũrorete ngoragwo hana rĩngĩ mũrathi ndĩrarora kũrĩa ũthiĩte ngoiga atĩrĩrĩ ta rĩu ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga kuguo ũrorete ngoragwo njĩtĩtwo nĩ chairman wa Jubilee Party Kĩrĩnyaga akanjĩra ũka ũbundithia andũ aitũ mũthenya ũngĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ tondũ ciama iria nene kũu nĩ Jubilee na UDA nĩ manjĩte na mabange andũ ao thiĩ ndĩmeke civic education na nĩ ndoigire no akorwo matinjĩtaga njĩtagwo nĩ Jubilee ngũthiĩ kwa Jubilee onao nĩ manjĩte thiĩ njĩre andũ ao ciũria iria marĩũragia na I challenge you manjĩte this week na ngathiĩ manjĩte githĩ Kĩrĩnyaga bone of contention manjĩte Kĩrĩnyaga na ngathiĩ Kĩrĩnyaga andũ acio a UDA ndĩmabundithie civic education nĩguo andũ arĩa marenda gũthura makamoragia the right questions no rĩu tondũ matinjĩtaga ndetwo nĩ Jubilee rĩu ndingĩkerega ona ingĩtwo nĩ ANC ta rĩu ANC nĩ maranjĩtĩte mũthenya ũngĩ na tũragĩa appointment Kĩrĩnyaga mũthenya ũrĩa megũthiĩ no rĩu ndathiĩ kũmarĩria ngwĩrwo ndathiĩ kũ receive defectors no nĩ gũthiĩ ndathiĩ ndamarĩria maigue ndĩna point njega ya kũrũmĩrĩra manifesto ĩrĩa believe nayo tondũ PS nĩ wakiuga nĩ wanyona harĩa ngũkĩte rĩ ngĩthiĩ ho interest yaku county ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrĩkũ wa mbere na kerĩ
gathikiriria governor njigua akiwa ni umuhura muno ni uramu attack muno na maundu mamuthe bocio interest yaku ni riku na ni urenda kumweheria gitini uria koragwa challenge andwa aria civil servants marugamaga ite cia guthurwo maricainaga February 9 aha ndire ndaricaina andu aria marenda ite aspirants matwaraga rethiti ciao na mbia ciao na interest kwa hinga o mweri 26 last Saturday onongerora ndunginyona kundu riu hari andu makorago na monaga shadows around them ndui hari andu tacio ndui kana ni andu aria meguoya nginya ukomete nyumba wona kiruru kia miti ukona gata mikora iyo irenja uguo niguo monaga no Kirinyaga interest yakwa ni riri tondu ni yo woria ni ndaciarirwo Kirinyaga ndi mu Kirinyaga muno na ngimariria ndimeraga itangikwira riera-ini ngathi ku Kirinyaga ni ndi mu Kirinyaga na hatire mundu ange dunya right ya go participate na maundu ma Kirinyaga na uguo niguo mageragia nduike ati ngithi Kirinyaga nditagia visa tandathi America uguo ndoigire no uthi Kirinyaga ni birthright na tariu no ku nyuma Francis ona next weekend ngakora ku riu ukauga andu tondu ni monaga rimwe ni ndaithagia andu aitu muno participate na maundu ma gutaithia andu mageciria ndirambeirie tondu ndari DPS maundu ma gutaithia for example ni the foundation iyo yakirwo 1999 no andu matingiririkana yakirwo 1999 marona hena foundation irarihira andu bithi hena foundation iraka macuku twambiriirie maundu maya tene 1999 ni miaka igana mithiru no tondu andu ni meciragia ugika wega no nginya ukorwo kienda guthurwo ithuĩ nie Karanja Kĩbico ndire na interest ya guthurwo no ndina interest ya Kirinyaga igie na good leadership ndina interest ya Kenya igie good leadership tondu ni tuĩ good leadership kurieroragia bururi PS reke tobe tuteme mohoro maya twote mali ndona andu makije koria tigira kuria PS horo wa deep state bado acha nikuje hapo reke tobe tudie mohoro kidogo